Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inooro Rũcinĩ. Rĩu ũmũthĩ ndĩratwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria, na ndĩragũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mathioya. Mathioya nĩkuo kũrĩ wadi ya Kĩru, Gĩtugĩ na Kamacharia, nĩgetha tũcemanie na mũmbunge wa mwena ũcio, tondũ Mathioya nĩ ĩmwe ya icigo cia ũmbunge iria ithondekete kaunti ya Murang'a, na mũmbunge wao etagwo Edwin Mugo, andũ aingĩ mamũnanagia ndagĩtarĩ. Nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana Mathioya nĩ kũmwe kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ mũiyũro na matuĩka, na no tũkorwo tũkĩrora nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na gũtwĩra ũrĩa kũhana. Ningĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Edwin Mugo no member wa kamĩtĩ ya PAC kana PSC kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri, na tũgũkorwo tũkĩmũria mbeca citũ irahũthĩrwo na njĩra ĩhana atĩa na kũhana atĩa state ya bũrũri witũ wa Kenya ũhana atĩa. No nĩ ngwenda kũigua kĩũria gĩaku gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itu SMS na 2288 na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩenda kũginyĩra nayo niko hapa kwa ajili yako. Muge mheshimiwa kũhana atĩa rũcinĩ? Yes. Kuo ona gũtuĩka kũrĩa gwitũ Mathioya no nĩ tũragũmĩirwo nĩ mũtino. That was on Sunday utuko kendo thaa 7:30, tondũ nĩ office yakwa nĩ representatives kũrĩa mashinani, na one of my representative wetagwo Timothy Nyaga kwa area akĩhũrĩra thimũ thaa 7:30 cia utuko akĩjera mheshimiwa nĩ kũrĩa andũ makomeirwo nĩ tĩri na maĩ, na niĩ ta mũtongoria ngĩmwĩra ethe anake 20 mathi marore nĩkĩ, na mathi nĩ mahotire kũhonora andũ 15 utuko rĩu utuko nginya kĩndũ rĩu andũ magira videos thaa 9 marĩ okuu. No mwanake ũmwe ũrahurũkire ũyũ the young man from Jobe High School anjĩrire mamũrutĩte muoyo, na rĩu nĩ ũndũ wa state, tondũ rĩu no preparedness ya county rĩu makĩrigwo nĩ mamũruta makũhũrĩra thimũ meta ambulance maũndũ macio mothe rĩu manjĩra ahurũkire moko-inĩ mao because they didn't know what to do, tondũ rĩu matiahetwo emergency numbers na nĩkĩo mahũragĩra tondũ matiĩ makũre no ngĩagĩrwo correspond no mangĩtwo ũtukũ. Koguo rĩu ahurũkire moko-inĩ mao, but through our quick reaction nĩtwahotire gũsave at least almost 15 lives. Na of course no nyende kũria thirikari ya county ĩrute those emergency numbers, cipublish onokorwo nĩ social media, citwarĩrwo macibu nĩ marĩ county admins, andũ acio othe mũndũ wothe amenye atĩ kũngĩgĩa na mũciba at the first shop kana harĩa wagĩrĩirwo kwamba gũthiĩ nĩ namba fulani ĩrĩa wagĩrĩirwo kũhũra. Koguo nĩ mathiaga na mbere makĩheaga update before reportetwo kĩroko, na actually Njoroge to surprise you, Red Cross ĩgĩkinya kĩroko the next day na team ya county ĩgĩkinya na team ya administration ĩgĩkinya ĩno ya aya kĩrĩa the DCCs na ciagi magĩkinya anake chetari nĩ marĩkĩtie kumbũria andũ othe, tondũ nĩ magĩkĩte kĩrĩa tari nĩ masavĩte andũ na makarĩkia kumbũria andũ othe. Koguo rĩu Red Cross na county mokire kũrĩkĩrĩria. Koguo ĩyo bado ĩrageria gũkwĩra the level of preparedness bado very low. Koguo no twende at least information oguo thaici maũndũ nĩ marathiĩ mũno na social media, no twende kĩrĩa kĩrathiĩ social media nĩ gĩkoragwo nĩ emergency hotline ya Murang'a county nĩno, hotline ya Kiambu county nĩno, hotline ya maybe national government, ACC DCC mũndũ ũragĩrĩirwo kũhũrĩrwo nĩ ũũ, kana mũngĩigua kũheana ituĩka this is the procedure mwagĩrĩirwo gwĩka evacuation and so forth. Haya, njĩra atĩrĩrĩ tatũtarĩria nĩkĩ kĩahanĩkĩte kũringana na ũthuthuria wanyu kũ mwena wa Mathioya na nĩ ha? Kũrĩa Mathioya nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngũtũ location, itũra rĩa Kĩganjo. Rĩu kũrĩa kama utone tũrathire na mheshimiwa Dede na mheshimiwa Betty na mheshimiwa Senator Nyuto na area MCA Edwin Wairagu. Nĩ tũrathire nginya scene harĩa harĩ na scene tĩri umire harĩ igũrũ na mahiga. Nĩ kũndũ igũrũ na kĩanda kana hana? Nĩ igũrũ na kĩanda, rĩu nyũmba ciĩ kĩanda. Rĩu mbura yaura tĩri ũrĩa wĩ kũrĩa ũgĩũka ũgĩikũrũka na mahiga ũgĩũka ũkĩgera igũrũ wa nyũmba. Of course wakĩgera igũrũ wa nyũmba ũgĩcause damage ĩyo, na warĩkia kũgera igũrũ wa nyũmba ũgĩthiĩ ũkĩgera igũrũ wa ng'ombe, tondũ ng'ombe rĩu nyũmba yakagwo ha ng'ombe ciĩ kĩanda, na nyũmba imwe cigĩikũrũkio cigĩtwarwo na kũrĩa kĩanda, tondũ na kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũrathire kuo maratuonagia nyũmba ĩmwe kũrĩa kĩanda, no of course nĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Mathioya.
na nirunene na njori horite ko ihora ni roi runene koguo obviously the water table ku is very high tondu taru Njoroge surprisingly tugithie tondu kuma haria ni kwendu ma evacuatirwo magitwarwo Goto primary kuma Goto primary guthie ginya haria Sini ni kilomita 4 tugithie urakoraga roi rugerete barabara tributaries ukeroga tributary ka ukarathie Mathioya koguo you can imagine the amount of water kugu ni ugwatire urathira kuna njira ngurera kunjira ugwatire umukurire maitho makiria muikari wa Mathioya ona ni tukurire maitho muno makiria na nikio tweka kiria andu acio ma rescued kana marutwo andu aria othe mariganetie hau na retonire mena ugwati ni wakirwo kindu gitagwo evacuation na makeo kindu gitagwo temporary relocation matwarwo Goto primary Njoroge riu kuria Goto primary we have almost 60 people atumia na athuri twamerire mabe tukimera mabe matigane na mahiu tondu rimwe ni matwiraga riu ngombe tugutigira u mburi tukiuga kaba twambe tuhonokie mioyo tondu indo ciathe ni gwetho ciethagwo na at least and we are very happy ni maiguire walisikia mwito yetu ni maiguire uria turamera riu me kuria Goto no turamatuga ni turamahe relief food tumehaga iria ni mahetwo mirengeti ni mahetwo godoro and so forth as we monitor the situation na Goto tu Mathioya itwikite kuria kundu gwetagwo Kagongo kuria Kiru ona kwina matuika ona gutika matuika macio namo matuika macio makuite kahwa mamwe kwa mashani na mamwe kwa mahiu but we have not lost lives ona kuria Kagongo Mioro ni hari Kagongo ya Kiru na ni hari Kagongo Mioro na bado nako kwina matuika ona barabara ya Mau Road kurera kona ni ratwikite ona kundu gwetagwo kuria wa Hundura kama sharia ona kuri kuratwikite ona kundu gwetagwo Gikindu kama sharia ni kuratwikite na kundu gwetagwo Gacuha kuria Baghdad ona kuri kuratwikite koguo riu area yitu ni very prone to radicides na mudslide and what we have done tura support andu othe tura support aya Goto where we lost 6 lives taru family imwe yari mutumia na ciana na brother na this young man the 16 year old ari brother ya muthuri ya mutumia na ciana ici ciakwite koguo ni family imwe guthitwo ikaguthwo ikaruzia ndwana na wege ikaruzia ndweri na ugo maundu maria magomire gwaku Mathioya ni natural disaster ciroka ti kindu kingiro ati kingi point ukiro ni utekite na ni utekite murera andu akwanyu meketia riu uria turamera thaici thirikari ni ikite kindu gitagwo mapping ikamenya area no ni prone ino ti prone uguo koguo turamera hindi ria wa instructor kana hindi wero ni thirikari wambe uthame temporarily uthie macukuru tondu riu cukuru kuria twikirite tairo twekira dirisha twekira thitima na ciina mai tondu kuri na water harvesting na thukuru ici ni cia muingi these are community schools onako ni public schools maguka maitu na maciocio maitu ni maheanire migunda iyo na magiakana resources ciao thukuru icio ni ciao turamera koguo hindi ria mwero muthame twambe tuthame twitikire guthama niguo tuhonokie mioyo because it is temporary he kiuria kirorio taru wita mutongoria ri cabinet iracemania muthenya wa ira na ira approve ati thukuru icokwo Monday wita mutongoria na wita uguo rona nginya ground gwako kuhana ri is it safe ucokesha na thukuru Monday Kamau no no sorry Njoroge no jugi atiriri no bahitukie taru ngirora the decision ire ya mekirwo ya kupostpone ri yari decision ya daika mwisho Njoroge koguo na thaici mahitukitie based on the situation bureno githi na mbere kurari I'm very sure thirikari ni make the right decision ya kupostpone shukuru itigashokwo tondu as I'm saying risk ya ciana icio gucitwara handu hamwe na gukona flooding it can be a disaster uguo wanjira tiriro na thina ti cukuru ta kuria ciana iragerera na mwirori thini wa studio na mundu gwitwo Dagitari Edwin Mugomo mbunge wa kuria kuritagwo Mathioya na no maundu maria turaririria ni gwenda kugwa woni waku by the way undumire na baito SMS ni 2248 ndeuria tiriri thina na ti kuria thukuru marathomera ta mwana akiuma kuria arathie akinya thukuru wanjira kumwe turugite nginya bara
na tũrĩa tũnini biũ karwĩta thuruturu rĩu akaihũrĩte gagakua rwĩta rwĩtagwo gondo njũ icio cihũrĩte na mũndũ angĩciona cihũrĩte arabu ndaraca cigatuĩka very good rĩu andũ maragera mĩgogo-inĩ ciana ikũgera kũingĩria thukuru koguo now that is the risk ĩyo nĩyo risk tũraria and besides that risk nginya ciana cia boarding you can imagine ciana 500 700 cigĩtwo handũ hamwe then gũkorwo na kĩrĩa na maĩ macio kĩrĩa gũkorwo na flats kana gũkorwo na maũndũ ta macio so tukauga atĩ kaba go spread risk o mwana ikare kwao for the time being ukira kumarehe hamwe niguo matuĩke affected na ira nĩ ndĩronire kũrĩ alert ĩra issueirwo nĩ CS wa interior arauga kũrĩa kwa Magiro na kũrĩa kĩrĩma-inĩ there is a private dam arauga andũ acio othe mekĩrĩa mekia ndawa dam ĩyo matuĩke evacuated tondũ dam ĩyo ina possibility ya go spill over ne itagwa damu ya Magiro iheanaga private power electricity koguo at least ne drone at least thirikari is very proactive tondũ maronire ũrĩa kũrathire kũrĩa maĩ mahiũ nĩuga Masinga dam na nĩ ihũrĩte Karimeno dam ona nĩ ihũrĩte koguo at least thirikari nĩ ĩtuĩkĩte proactive na njuge Kamau andũ maigua thirikari ikimera ati sorry Njoroge nikenda kurehera kahoi kare gikundaga kurehera kahoi kare gikundaga Njoroge njuge Njoroge taru thirikari nĩ yaheanire warning kuma kuria Murang'a guthii kiria-ini njira yo ino gerete guku Mugeka igerete guku Kiharu kwa Ndindi ni ngwĩcia nĩ igwete nĩ twĩkĩte igatuĩka na mahiga makauma kuria igũrũ makahinga thirikari maraugire matikahũthĩra barabara ĩrĩkũ ĩyo na rũĩ rwa Mathioya na hau na rũunĩte rũgoka rũkagera kĩrĩa rũkagera barabara tanjira ukiringa kuma Murang'a town ri hindi tuonaga rũĩ rwa rugaga nigetha ukena guku Nyakĩhaĩ ri ukiringira gataraca ga wahituka ni hindi maĩ marugaga haha natia condition ya hau hana atia riu hau bara nĩ ndweku na nĩ ũrona riu barabara for the time being Njoroge nĩ hinge kuma Murang'a ndũngĩthiĩ kĩrĩa-inĩ aca ndũngĩgera barabara ĩyo no geria nyoka kana ũthiũrũ kana kũrĩa kũngĩ ugere barabara ya Gĩtugĩ kana ugere na gũkũ Sagana koguo barabara ĩyo nĩ hinge tondũ nĩ yatuĩkire na yatuĩka na tũrerwo rũĩ bado na harĩa kĩanda nĩ rũihũru rũkagera barabara rũĩ rwa Mathioya koguo at least rĩu tũigua thirikari nĩ hingĩtwo na nĩ tũramaka mũno tondũ rĩmwe tũrerwo nĩ andũ atĩ ũraigua andũ a boda boda nĩ marageria kũgeria andũ hau koguo nĩ tũroria Kenyans ũngĩona rũĩ rũrũ nĩ rũihũru Njoroge hatirĩ bata wa gũtake risk don't take risk look for alternatives na ndio tũrona nginya videos gũkũ ũkona rũĩ nĩ rũihũru Kenyans maihũrĩte rori na rori ĩkageria ũkona rori ĩgĩkuo nĩ maĩ ni koguo maundu mamwe no responsibility itu no kuratuika atĩ tondũ nĩ gũkoragwo na mbeca cia disaster management and preparedness na nĩ njũĩ maundu mamwe makoragwo meho akenya nĩguo maroria atĩrĩrĩ mbeca ici ciĩkũ tondũ no igua thĩna ũrĩa ũragia mũkenya wamwĩra thame gũkũ rĩ egũtiga ng'ombe yake ĩgĩkamwo nĩyo ĩmũheaga irio cia o mũthenya hwaĩ-inĩ harĩa wamũtwara rĩ guoya wake ona tokomba gũthara muoyo wake tationa gĩa kũrĩa na rũciũ rwake rũgakorwo ruhana atia what are you doing about those people rĩu Njoroge rĩu ũngĩrora ũhoro wa county county constitution itu yugaga no mahũthĩre 2% of the shareable revenue kana mbeca iria mahetwo to respond to the disasters na marabatara tu gwĩta special sitting ya county assembly ehetokie because that is emergency funding that is one source of funding under the national government nĩ kũrĩ article ĩtagwo 223 ya constitution authorizaga mbeca cihũthĩrwo without approval by the national government, then they seek approval after 3 months from parliament. Na tayari koguo our constitution nĩ ĩtĩkĩrĩtie kana nĩ heanĩte instances kũrĩa mbeca cingĩhũthĩrwo on emergencies. Koguo na nĩ tũroria na nĩ tũrĩtie na mbuge tayari tũhĩtũkĩtie tukauga if it is required kana he mbeca ciothe cirabatarĩkana nĩ ministry ĩrĩa na disasters kana nĩ interior kana any other relevant department ni icio nĩ ciagĩrĩirwo kũhũthĩka then we are going to approve kana nĩ tũkacirregularize later that is after 3 months that is on the national front even on the county front mena liberty ya kũhũthĩra 2% koguo assuming Njoroge kĩrĩa Murang'a ĩna 8 billion Kenya shillings 2% yao ni 160 million 160 million koguo we have kwena there are enough avenues share resources share kuhudhira to respond to the national disasters the biggest problem
twinayo kana ira tukoragwo nayo ni in most cases tukoragwo turi reactive rather than proactive. Taruku gwaku Mathioya ri ona korwo no we tondu ukiri mutongoria we muthure koguo no nginya no uheane opinion ni atia tungika nigetha ona kugira Bryce to bra tutigeta ku control bra kurari tukoragwo ati andu aitu me safe ni atia kungikwo ona hindi gutari na bra kwihariria ni ndwa maruta maya. Taru bwana Njoroge ungirora ungiuria muikari wa Mathioya hotline ria agirwo kuhura tha ici ungigera na emergency ndangikwira. Koguo ni turafatara awareness. Number 2 ni turafatara at least oko ni county every constituency makorwo na center ka respond to disasters. Tondu kwanyu ni prone kwanyu ni ndo ni kundu kogoti ati andu acio ni maramenya ati hangige kaundu tugutengera ha kireidi tugutengera ha gitugi uno ungituteithia. That one is lacking. Riu ukoraga hindi ria maundu mahanika ni riu ambulance tukora tigate hau ni hakuigwa ambulance hau hakuhi they hakuigwa fire engine hau hakuhi. Koguo ore gugite we are more reactive than proactive. Hagire kira yuria kira kidatuka yuria kundu koko kuratuika andu ni mathire makena tamakinyira mititu muno andu magathi mabatite kuria mititu iri gakorwo ndikio tiri cio wahuthire ndu wa kurimwo ndikahiwe na woni wigie party cio ati turi kilemete migunda muno ya mititu tondu kwanyu ukiambata rugongo wa ituka mioro ithe ndwingira mutitu. Okay, obviously ti Mathioya tu is the whole country. Riu ngirora uhoro wa Athi River ukoraga riu andu makite nginya haha kuhina Ruipiu. Correct. Hindi ria kwagia na flooding riu rui rukambiria gwetha its natural cause. Correct. Kana ikambiria gwetha its natural flow. Yes. Igietha obviously igatindika andu, and that is what is happening. Andu ni ma encroach the rivers magakirira manyumba ona ira ndronire interior CS Kithure Kindiki na raugire mundu wothe wakite kwiro ine nyumba ni cikumomorwo for the safety of Kenyans. Na nigo wiguaga nyumba imwe ciakirwo cietagwo riparian rad ukona nyumba ne yakwa ikambiria gwikatia kuingiria mai rira sink ukaigwa nyumba ne yambia go sink ni undu wa water table tikindu gigitumaga tondu mai guku thiri ni maratuma kiria tiri utwike loose. So it is a risk na nikaundu kahanikite na at one time we must bite the bullet. Tugere ure ruwire kana njuire citigero makiria citigero their flow niguo andu nao make guku kungi. No riu taru kuria gwitu ungirora bwana Njoroge it is very risky andu acio gucoka ku for the time being. No waria nao ni marakwira atiriri guku niko twatigeirwo ni mababa maitu, guku niko twatigeirwo ni mami aitu, gutire mucio gitui na magakwira atiriri in their life maundu maya matire mahanika ringi. No magakwira ati magikura ni meragwo maundu mani maikaga atia. Koguo ona tugikaga maundu maria mothe tureka no nginya turore temporary solution. Njoroge tumenye uria tungika at least andu acio na magurirwo migunda na guku rugongo if it is possible riu kuria gutiga gukurere gwa kurima. These are some of the solutions twagirwo gwetha. In the long run no tumenye taru kuria kuramomoka tumenye uria gungihwo na gabions na maundu macio magi mothe. Ona icio nicio interventions goragia horo. Those are some of the interventions. Tondu ungirora you can see the risk. Taru haria twathiite hau hena hari na kingoki kiu wikarite ha ni urona hena ihiga ringi haria ona muri ona guoya na muri hena ihiga ringi urona riri ritigitie hanini gweka atia kuhiguka ikuruki ugakora ni kuri mundu nyumba yake yatuirwo mwena umwe igitigio mwena ungi na agakwira ahonokirio ni tondu ni kitchen yatuirwo magitigwo mwena wa bedroom. So there is a risk and the risk is still high. Na wera mundu ararora akona kiria angitiga kana kiria gutenda rona uhoro wakwa njotoronge situation teaching ko hinya muno muri tatongoria kwaraniria na andu ni ciko cire hinya and you have to convince them. Ukamera ndo na kirikaniro Job Ayufu ateire indo ciothe no Ngai na muri ira na kindu na kingi ukamwira the most important thing that is ni muoyo waku we save your life, then after all this is over
no tumenye ũrĩa andũ mangĩ-rebuild their lives. Bwana Njoroge, kũrĩ andũ marenda twarie ũteti na no tũgũkĩhutia ũteti hanini, no niĩ nguonaga maũndũ ma tũrarĩrĩria mena hinya mũno gũkĩra ũteti, na no tũgĩcokereria tũkamba gũikĩria tũgĩcokereria nĩ gũkũria ũhoro wa thabarĩ ĩyo mwarĩ nayo kwanyu Mathioya yo mwathiĩte na ngathĩti ĩkĩinterpret tarĩ gũthiĩ kamwendaga gũthiĩ ka deputy president. Kĩndũ ngwenda kũigua woni waku twacokereria, na ũndũ ũcio ũngĩ ũhoro wa PSC nĩ gũtwĩra mothuthuria ma ũrĩa mbeca cia mũingĩ irahũthĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ kamĩtĩ ĩyo yanyu nĩ kamĩtĩ very very crucial. Eheria ĩno ya finance na weheria ici ingĩ, no inyuĩ nyumagire gũthũrima mbeca icio irahũthĩrwo na njĩra ihana atĩa. Twacokereria thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge wa kũndũ gũgwĩtwo Mathioya Edwin Mugo, tũkĩra maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na ũteti na makĩria ũrĩa mwena ũcio ũgũmĩirwo nĩ maũndũ ma kana nĩ mbura ĩno ĩkuo ya mũiyũro. Nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania nĩ ndakũrĩa thĩinĩ wa studio twĩna mũmbunge ndagĩtarĩ Edwin Mugo. Ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa kũndĩtagwo Mathioya, na Mathioya nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũkoretwo na ũgwati mũnene mũno wa mũiyũro, na makĩria kũu gũkoragwo nĩ indo iria ciĩtaga landslide kana matuĩka, na matuĩka marĩa makoretwo Murang'a makoretwo kũu mwena ũcio wa Mathioya, ona gũtuĩka nĩ macokete magathimwo na Gatanga, no na njĩra nini mũno. No mheshimiwa, nĩ gũkuĩte andũ arĩa makuĩte rĩu kũringana na dalili irekereirio nĩ thirikari, nĩ andũ aigana makuĩte Mathioya? Mathioya, so far we have lost 6 people. Andũ atandatũ na ningĩ mũno. Andũ atandatũ nĩo turuzĩte, na andũ aingĩ mũno magatuĩka displaced, marathiĩ gũkinya andũ 100. Koguo thaa ici tura support the families iria ciruzĩte andũ atandatũ. Of course, na nĩ kũrĩ arĩa tũigĩte temporary shelters, rĩu kũu Goto Primary School, acio nĩo tũrageria gũ support na foodstuffs, counseling and so forth. Of course, in terms ya properties, kahua, mashani, todo matuĩka macio Njoroge moka magakua mashani magatwara rũĩ, okorwo nĩ kahua gagakuo gagatwarwo rũĩ. So that is what is happening in Mathioya. It's so unfortunate when we lose lives. Nĩ very young. Waigua harĩ na mwanake wa Jobe High School, harĩ na kana ka mĩaka 8, harĩ na mũtumia wa 25 years. But regardless of the age, any life that is lost, of course, no ginya tugacaka. Na nikorona Njoroge na njokire studio na shirt ya black, because we are still mourning. But we have gotten assurance from all the leaders. Nĩmakunyitĩra family issue na nĩmamanyitĩrĩire. We have at least we have enough, not enough, we have enough contributions, we have enough non-food items cia kugeria support all those families. But the most important thaa ici ni kugeria rĩu kuhakikisha there is no other loss. Loss ya maisha. Tondũ twarora Murang'a county yothe kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ gwaku na Gatanga kidogo. Na Gatanga kidogo. Rĩu gwakwa nĩ almost all the wards. Tareke ngũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrona kai Murang'a tene yahanaga atĩa, tondũ aikorwo rwĩrũ rwa Maragwa no rwĩ rwĩ hau rĩ, nĩkĩ kĩratũma maĩ magakunũka mũndũ harĩa akĩte rĩ, maĩ magakunũka kona takĩte igũrũ rwa rũĩ? You know, Murang'a is a water tower. Na tarĩu kũu kũgũmĩirwo ũngĩambata like 5 kilometers ũthiaga Aberdares. Koguo we can imagine miaka 200 kana miaka 300 mithiru, maybe nginya kuma andũ makĩte it was water. Koguo ũguo rĩu tũrathiĩ twencouragĩte maĩ kũrĩa na kũrĩa rũgongo makahingĩrĩrio, makahũthĩrwo gwaka dams, makadivert gũtwarwo mĩciĩ ya andũ magathiĩ manyihĩte. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mbura teno yaura, maĩ makambia gwetha their natural course. Okay. Mambia gwetha their natural course. Tarĩu the water table is very high. Wĩigua mũndũ enjaga fiti 10 kĩrĩa borehole ĩkaruta maĩ. Gũkũ Nairobi no andũ mathiaga fiti cigana? Hakuhĩ 100. Yeah, so it is water. In a longer span nĩ advantageous, tondũ kũu andũ matikĩhũtaga, tondũ kwĩna maĩ na kĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa such calamities cioka, nĩkĩo ũrona rĩu there is this destruction and there is this devastation. And also Murang'a is hilly. Nĩ irĩma theri. Ũgũkora mũndũ akĩte haha, harĩa rũgongo nĩ tĩri na mahiga. Na haha kĩanda nĩ karũĩ karaburu. Maĩ andũ mangĩnyua. Rĩu warora that dynamics, those dynamics and that topography,
I can tell you tondu turakirirwo ni weatherman ati these things are about to happen, these adverse weather conditions ndu wa climate change na global warming. Ona ni uraigwa riu ni kuri cyclone iroka Mombatha, iroka cyclone Tanzania coka Mombatha iretwo Hidaya irathio uwe yuke Mombatha kana tutie kana na igukinya nginya guku Nairobi. Ndanyita riu ri mweshimwe hekiuria kira ndagitirikirio haha ni andu aria makurumagirira kiuteti muthenya cio mwari kuona andu acio mahutitio ni muiyuro kuria gituge hau Ngutu nigwatuika ni mwokire na mweshimwe Ndindi Nyoro kana mweshimiwa Betty Maina sawa ugicoka mukioneka mwena senator na mundu gwitwo Wairago MCA mugithie mukionana na andu acio mahutitio na mucoka mugithie deputy ayo kagikora gutira andu mamwetereire atongoria ta inyue niki kurathi tatu he the correct picture tigere aruturero na gukune ngathiti undu wa mbere tondu ene mubunge wako undu wa mbere Njoroge Monday ru andu matwikirwo Sunday Monday kire the rescue operation ciathira ni ndathire ku hwaini tena senator on Monday tugiikara na athiriwa for almost 3 hours ni jonyo turiu tuina senator jonyo tu tumire ku thaitha tucio tuku tukigeria ku access site mutino wonekire Sunday koguo Monday hwaini mugithie na senator na tugithie na senator tukigeria ku access site no burere urite tutingehotire guthii kinya ki haria handu mahutitio haria andu mahutitio na mheshimiwa Betty Maina twari tuthie nake tukumira ihi waikara guku Nairobi abirie guthie kuingira maofici ukirigaringaga wethe kindu gitagwo non food items kire ungihota kuma from the CSS from the PSS na ithu twambe tuthi turore situation but all this time nito burifagwo ni area MCA Edwin Wairago na in my office andu akwa office mari hau if you remember ndakwirita andu akwa office mathiete utuku nio mageraiga kuruta andu 15 so that was a Monday. On Tuesday Njoroge ngiuga nie ndera guthi kungetia andu akwa ringi na ngihurira mheshimiwa Ndindi ngihurira mheshimiwa Betty no igwa Betty ru Monday ari oke ngimwira Betty akijera ru Tuesday no nginya twiketia tuthie na ngihurira nginya mheshimiwa Nyutu akijera hatiri na problem no twiketia no tuthie na mheshimiwa Ndindi akijera ena food items ena non food items hedire igwira maundu na mahanika Monday he was mobilizing food items and food items mena irie ingecia mobilizeto ni women rep na nie Monday ndahurire PS wa ASAR and regional development etagwo Kero right na ka Hasame he is my friend ngimuhurira kijira andika marwa na wira DCC andika marwa nigo ngurehere ki relief food mishere na ki so we were just coordinating so then ithu tugithie kuria tugithie Ngutu and when we went to Ngutu twakinyire thaa 7 twakinya thaa 7 tugithie tukiaria na andu aria mari kuo twarikia kwaria nao tukiheana irio tukiaddress media tuma hau media tugithie maguru ginya riu haria kiria the scene haria andu maruzete maisha we walked for 4 kilometers na 4 kilometers gucoka twakinyire ku thaa 7 twakinyire thaa 7 tumire 4:30 koguo twaikarire thaa 8 thaa 9 thaa 10 4:30 na hindi twari ku na tukiaria hindi twari ku nitoiguaga muhuhu deputy president ahota guka muhuhu but I want to confirm on this station national station nie gutire mundu anjirite deputy president ni aroka gwitu Mathioya na twarikia ithu twarikia gwika maundu maitu twacoka haria kiharo tukioya microphone tukiuga andu aria tondu ni undu wa andu aria matagukite nda tukwadresete rita ria mbere ni wega tumarire tumereke kwa heri na ndio tuingirire ndege tugicoka atia tugicoka Nairobi number 1 ni undu wa nginya weather tondu ni helicopter naki na weather na timings na maundu macio mothe ithu tugicoka no riu the interpretation interpretation yari mheshimiwa nioka aigua deputy president ni aroka ati mheshimiwa ora ni Njoroge ndingiurira andu a Mathioya andu a Mathioya nio mathurire
na mathurire na kwenda kwao. Amara interpret ni tagwenda moda guthie ka deputy president mena point. I don't see any point for one reason. Yeah. Eno ni emergency. Okay. We are responding to an emergency. Yeah. When you are responding to an emergency, mutongoria wa bururi ta president kana deputy president ena right ya guthie kundu guothe bururi uyu. Arabatara tu okwira DCC, the national administration, akamera ni ndoka guku ni ndoka kuheana irio kana ndoka ku respond to all these things. Geri horo administration rali andu aria marienda CS Kidiki tondu acio nio manager ki the national issues cia constituencies cia ward na kuria kungi. Correct. So ithu twathire tukiruta wira witu na tugicoka Nairobi. No, people are reading too much politics. Makariganirwo ni kuri andu atandatu mekire atia makuire ni makariganirwo ni kuri andu atandatu marutire maisha na Njoroge. It's very clear nyine enjoy my roles na the power that kana clear the power, authority and responsibility ira tura exercise tuhetwo ni Wanjiku and it is donated no any time kuri mugo ta mubunge, even to the deputy president, even to the president, even to the senator. So near the exercise of my roles. Hekejoria kiria kia riri kana ni nyingire siasa icio no ngwiraga siasa ndo gucioria kone mamenyerero kana mongia mwetereire nitugia mwetereire. Okay, tugiekagire kumweterera niki that is my constituency. But no gija gwire Njoroge one day netwathire ku PG kuria thigira wa Iregi State House na president agitwira ni ndio ka constituency cia nyugira itamwirete twina munini wa bururi no ndoka ri ni ndimeraga atiriri mubunge wanyu ri Nairobi no kumethera ramwethe kana mubunge wanyu ri ni ndimutumite nja wa bururi guthi kuruta maundu fulani kana mubunge wanyu ri committee ni ya park agikatia agithuria akirora mathafu ma bururi na maundu maria mangi. I agree na kurati ka deputy ni kutedia akiuria atiriri where is your MP nitoragia ndo cia atiriri mubunge wanyu eha Eure, that is verbatim. Na ugikoni oririe ri that is his right ya kuria kuria ndi no ngikonda akindumire ginya message ya kunjira ni aroka ri I don't know kana ni oririe. Then I don't know why he was asking where I was. Haya kiria kingi tutigana na siasa we mubunge we member wa committee ya PSC ni turathuthuria mbeca cia thirikari riria huthirwo wega mwe committee ya tondu ciringo ira wanyu. Undu wa mbere Njoroge, the Auditor General Nancy Gathungu, she's doing a very good job. Okay. Na ni arizaga many issues na cigoka bunge na tugacirora then we make recommendations. To make recommendations imwe tukauga citwarirwo EACC, iria ingi citwarirwo DPP, ingi citwarirwo DCI, maita maingi nyonaga hau niho tukwamaga cia hera moko yehera kirene jurisdiction ni yanyu yehera jurisdiction ya bungere athi EACC DPP na DCI ri the follow up is very no gigwa gatire committee yanyu ni quasi judicial ginya no recommend modo itua reo ni itu nene. Yes, ni quasi judicial na nikio igwa tukiuga atiriri EACC magiro go take action DCI magiro kwa mundu ucio DPP now the follow up the follow up is very poor no gija juge Njoroge tugicoka utetini nie hindira itari mathioya ngoragwo ngimethera thitima ngoragwo ngimethera mabarabara ngoragwo ngimethera mai ngoragwo ngimethera extra funding ya mashukuru ona ngoragwo ngethera anake na iretu amathio aria marikitie mashukuru mawira na andu amathio ni njwe ni makuhingurira gakandi ta gakari karia kairia niguo 2027 ya kinya mwaka uria wiragwo mwaka wa hiti utahoyanagwo rigi ni makahingura gakandi kau mori atiriri mugo wira waku ni registration oversight and representation niguo na gutwethera no andu etheire thitima magekira tiki no andu etheire barabara magekira tiki anake na iretu itu no matheire mawira magekira tiki no athire okiro before mai magekira tiki no athire okiro before thoko tondu kuri thoko turaka kuria gikoe magekira tiki no athire okirora kana no tuhote gwakirwo affordable housing correct magekira tiki no atuheire basari uria kwagiriire so nie hena checklist hena checklist ira gamakirwo nayo ni ikaria mathioya
na uguo ndauga tondu we have donated power, authority and responsibility. Hena checklist ĩrĩa niĩ ngamakĩrwo nayo, hena ĩrĩa senator akamakĩrwo nayo, hena ĩrĩa governor, MCA, even the president, even the deputy president, mundu wothe ugakorwo ballot-inĩ ena checklist. Na niĩ ndarora Njoroge, me I think I'm doing my job. Niĩ ndaruta wĩra wakwa. Na ndirakena nginya deputy president araiga atiriri hindi no oka kuwa kwaga ri aigire wika ihu gacangacangi kwanja igire na Gikuyu riu ri ndagwetire ndikaihu gacangacangi no giko ni yetaga kaihu ri gacangacangi ri niĩ cangacangaga ngetha thitima na cangacangaga ngetha mai na cangacangaga ngetha barabara na cangacangaga ngetha even extra funding ya macukuru na ikaria mathioya ni moi kaihu kao ni gacangacangaga na gakamahang'ira tondu gutire ngware nini mahuria-ini na gutire ire mukanye gutire ire mukanye kanyagire ire ngi tondu nyothe mwa guthurwo ri ni na weru ri Njoroge ri mundu ure kumenya weru ni kuutinda nie ni ijo ikona ciothe cia mathioya correct nie ni ijo ikona ki ta jiratire tondu ona gutika dikio ria gugithiaga kukwanyu relationship yaku terungirio we na deputy president kana no togoria wiko uhana atia? I have a very good relationship. Niĩ ndina a very good relationship na mutongoria wothe because it's a working relationship. Njoroge. Ndirabatara gukorwo na personal relationship. Ndagĩrĩirwo gukorwo na working relationship ya kuhang'ĩra andũ aku. There is no other, what has been donated to us is to help our people. Correct. Niguo hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ makarora kana tũhotete kũruta kĩ? Kuruta wira witu. But so I have a very good working relationship with all the leaders. Aya. Kiria ko kia mwisho ri. What is kuligana ugo wona mathioya tondu ni njui wanjira gutiri konoto ya mathioya ri. Na ira cabinet ira approve ire thukuru icio kwa mandiri. We gwaku mathioya korwo ni wora ruta woni waku na ni uguthikiririo ni thirikari ri. No uget the safe cia na gucoka thukuru mande. Ni no njuge tweterera nini. No njuge tweterera nini because farafara bado no ciratwika. The rains are still heavy. But I hope decision ya cabinet ni informed ni scientific issues. Do you know ko ni marakiona whether prediction makauga no ko by Monday burane gukoreka ate ya thithi information which I might not be privy to. But as of today I think the situation is getting worse, especially in our village. Taru Goto aciari na ma families me shukuru niguo so it can be difficult. No ni ndaruta wira wakwa na njuge deputy president ena wira wake na ni tuwi wa kahua kuria bunge ithu ni tuhetukitie budget ya guthoreka kahua ikareho ni ndindi na tukahetukia tha bunge ni athiarwe na cartel andu amathioya mateithike na bei ya kahua iki atia athiarwe na cartel andu amathioya mateithike na bei ya macani arwe na cartels andu amathioya mateithike na bei ya iria iki atia arwe na njohi ithire kirima. So there are clear roles and responsibilities which are distinct. Athiarwe na cartels avocado ciongerere bei, athiarwe na cartels makadamia riu arora Njoroge rona mawira makwa ni maingi na mamune na wa bururi deputy no maingi na ni tumuhete gitio ta deputy president na ndwa gweta ndende ta maita mana muhotana ni motana na ndende kile ndi muriganio witha okay no muhakaneka atia ya kirageria basi. Asante Kamau ukuna Kamau kahane kuri kiria turarikiria ndungiaga ciuria cigana ona ungikorwo nacio kwi mheshimiwa ciuria ni nyingi gukumatha ni mamangirega no ni wakigeria gugitetera wakigocagacangaga ugetha thitima ugetha ndawa ugetha barabara no munene arauga ati ndwari kuo kumwamukira ndukoragwo kuo ndari mundu murehaga mathioya ndari mundu mwitaga mathioya Kamau uria ngugite munene gutire mundu mugiretie guka mathioya ena right ya guka mathioya o uguo kire tondu ni agiukire na ti mathioya tu kundu guothe na ni kundu kungiagithia nginya bunge matari kuo niguo to mathioya tu riu ri ni urona ta kwina urumwe kirima-ini urumwe wikuo na ihinda ria kinya ri nitukaria na kirima ni gikaria na gikaria na scorecard niguo kirima gikaria na scorecard ya maundu maria twiriirwo
na maria maharikite na maria matekete atia no mundu no yuri atire Mheshimiwa Mugo na gitio riri kwaku kwage ituika ri na nyambe de mucokeria ngatho ni kuguthuka guteithia andu acio ri tweheretie ciaca icio ri we wonire wega uhurire Mheshimiwa Ndindi Nyoro no county no ina governor county no ya Murang'a ina atongoria angi why Ndindi Nyoro why ignore the governor reke njuge Kamau dia horire Ndindi Nyoro niko igwire kwira ituika no wahurire yani na governor no wagirwo kumenya mbere yakwa tondu agirwo gukorwo na official disaster kuria constituency part of the disaster management is devolved but I want to say categorically their response was very slow anagera de thirio tuku bakorio mareskiete andũ bakaumbũria andũ yes haya rĩu mathio harĩa ĩrĩ ikĩrĩ hau nũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ nĩ ta ĩroneka ĩrĩ ĩmwe ya matũra marĩa marĩ na mogwati maingĩ mũno wabici yaku kwĩtũkĩra ona thirikari nene ya bũrũri andũ megũteithĩka atĩa tondũ mbura ndĩrĩ rake no ĩrathiĩ na mbere one what I've done nĩ ndĩraririe na PS ũcio Kelo Harsame aranjĩra ni activate emergency responses through collaboration with the county especially kuria gwito Mathioya undu wa mbere arehe relief food in advance shirego kwa DCC na drama connect na DCC bitu ati kaundu gakihanika ona DCC ndabatara kugera hari Mugo hari Mheshimiwa akaria direct na PS tukamenyera turateithika na ndiroria governor ndiramwira tondu wina andu metagwo admin ale manager wards county admins kana ward admins acio mabirire gwika kindu gitagwo sensitization ati umuthe gungemomoka guku hurira mundu fulani thimu kindu kingi Kamau kuria gwitu taru kuria kwa momoketo accessibility ndu wa farafara it is very difficult koguo ni where I sit as a member of parliament ni kurobe funds kiria gwikira farafara icio mahiga na one of the reasons ginya tugethi na Ndindi ndamurire Ndindi no na farafara koguo hendira ndoka ku request for some funding tuhote gwikira farafara cito Maramu ni kindu areka atia okay kindu arona Mheshimiwa Thamba tuni mathira Kamau Njoroge wa muico tu kuringana na Mheshimiwa Ndagitari Edwin Mugo no wina hinya gatagata ka deputy president na Mheshimiwa Ndindi hinya in terms of hakinya ni ugo horo wa fara riu ri ndoe o mundu mudena responsibilities tofauti deputy president ena different responsibilities now adu aria me na Ndindi na different responsibilities okay kugea na fara na ihenya na ithwe ta bunge that is our responsibility because todo ithe ni to appropriate tagariri ithe ni to appropriate besha okay niguo ngoda ku ari chairman ri ni ndandika marua ndamwe ndirenda farafara ri wamuhaka ndagikira niguo no ni wabici ri kwenge guteithia na ihenya ugia na farafara Mathio ni wabici ya Mheshimiwa Ndindi kana ni wabici ya deputy president Rigathi actually utire wabici tangindeithia reke ngwire horo wa ma tondu ndandika marua ni nyandikagira nginya kera na ngandikira nginya Ministry of Transport ngandikira ni kuri nginya interior ni mari farafara even tourism through KWS okay kwa hida koguo ni kama liu ni kabugi andika marua nyandika marua ofisi ciothe o haria ngateithika kwa hida riri tondu kia bata tondu kindu kia bata bwana Kamau ni farafara ya Mathioya ndirenda kumenya kurira uma no he kuri ana kuma kuri president kana kuma kuri deputy kama kuma kuri Ndindi kuma mu comment fata tondu muikari wa Mathioya kiro fara ndenda kumenya kurira uma thenge muno Mheshimiwa Dr. Edwin Mugo ni ndu wa report yaku na ugo wagweta no ngwende tukinyerie president na president yagirie kwariria ndeto ya ciara kana thukuru no ciokwo no kuringana na Mathioya gutiagirie gukorwo ciara igicoka ni ndu wa ria kuhana gwaku Mathioya hano tugutiria tafara itu ya muthenya wa mutuma na mundu gito Dr. Edwin Mugo ni mubunge wa kuria mwena wa Mathioya ni mwe icigo cia bunge ithondekete county ya Murang'a na no mubunge kana no member wa PSC kana kamiti ya uhoro wa kuthorima mathafu kuria bunge-ini ya bururi hano tugutiria tafara itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini njita Njoroge wa Githĩnji thutha wa tabarĩra ĩno ni tabarĩra ya Kĩmũrĩ Kamau ũhoro ni gũkũkanywo na Monday hĩndĩ ya Inoro rucini thengio rũcio ndĩ Karau nĩ tondũ wa Gogoyo Night ya Inoro FM no tũgakinya kuo mũthenya mathaa ma mũthenya tũgakorwo Boretam tũkĩhanda mĩtĩ thutha ũcio tũgĩcemania kũrĩa Holiday Premier Hotel All Karau Gogoyo ĩgĩtate amutita gũkũ kuumagwo